kĩa gavana Lamu rĩ, ka nĩ andũ othe kana nĩ Mũgĩkũyũ? Ndamwĩra bana. In fact, DCP ĩrenda gavana Lamu wa kuma kũndũ guo. Ndamwĩra kũrĩa Narok rĩ, town, Agĩkũyũ nĩo aingĩ, no twarũgamithirie Mũmathai wĩtagwo Maskonde, akĩhũrĩrwo kura nĩ Agĩkũyũ. Koguo ngwenda kwĩra andũ a Lamu, ndirauga itĩ icio cia DCP nĩ cia Mũgĩkũyũ, hapana. Tũrauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũkwenda kũrũgama na DCP, akorwo arĩ Mũthweri, akorwo arĩ Mũngiriama, whatever, once twaiguithanĩria ũcio nĩwe wagĩrĩire rĩ, Agĩkũyũ arĩa me Lamu nĩ magwĩka ta nĩ makũmũsapota. Ndirauga atĩ gĩtĩ kĩa gavana nĩ Mũgĩkũyũ, senator, hapana. Ndĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ DCP ĩrarũgamia, no kura cia andũ aitũ tondũ nĩ nyingĩ rĩ, kura icio nĩ igũteithia kĩ. Akenete mũno, aranjĩra atĩrĩrĩ, atĩ gĩtĩ kĩu nĩ gĩake tondũ nĩ oĩ kura citũ nĩ nyingĩ mũno. Arauga rĩu ndamwĩra anjĩra nĩ ndĩronire mũrasapotire Mũmathai Naroko, na njokeria andũ a Naroko ngatho mũno, tondũ nĩ ndamerire ngĩmera atĩrĩrĩ, nyũmba ĩno itũ tondũ nĩ ĩhatĩrĩirio mũno na Ruto nwende tũikare tũrĩ ithuiki rĩ, na nĩ ndĩracaria arata rĩ, ndeithiai gũcaria arata, rekei tũhũrĩre Mũmathai ũyũ kura ĩ, Mathai mamenye tũrĩ andũ ega na tũrĩ andũ ama, tũrĩ andũ a kĩhoto. Ma rĩrĩa Mathai arahũrirwo, Mũmathai arahũrirwo kura nĩ Mũgĩkũyũ rĩ, rĩu Mathai na Agĩkũyũ Naroko manyitanĩte atĩa? Atĩa? Koguo nginya Lamu nĩ ngwenda kwĩra andũ arĩa mekuo, mũndũ wothe ũrenda gĩtĩ kĩa gavana, akuwe Mugiriama, akuwe Mswahili, akuwe anybody, tukisikizana ni DCP, mimi nitakuja kufanyia kampeni Mpeketoni na watu ya jamii ya Wakikuyu watapigia kura, bora atakuja kwa DCP. Kwa hivyo ningetaka hiyo ni nifafanue. Sisemi ati hiyo viti yote ichukuliwe na, nimesema ni DCP, na DCP ni national party. Gũtirĩ mũndũ tũtagũthura. Haya. Ngugaga atĩrĩrĩ, Gatonye, andũ matigatũhanyũkie tũrute candidate. Mwai wa Kibaki rĩ, atangathirwo single presidential candidate mweri 14 mweri wa 10 2022, gĩthurano gĩtigairie mĩeri ĩna thikũ 13, na mwaki wanjĩrĩria rĩu ndwahorire ona agĩa na mũtino wa barabara agĩthiĩ Britain rĩ, mwaki ndwahori. Twĩna kahinda kanene mũno ga gũthura mũndũ ũmwe, na niĩ ũngĩnjũria ti mwaka ũyũ. Tũngĩthura mũndũ mwaka ũyũ rĩ, ũmwe rĩ, ta rĩu kũngĩtuĩka nĩ Rigathĩ wa Gachagua rĩ, angĩkorwo arahũrwo nginya mbara ya mwĩrĩ na ndarĩ aranengerwo tigiti wa opposition rĩ, ũmũthĩ ũyũ ndingĩtangathwo rĩ, Ruto nĩakareka nginya handũ. Angĩnya angĩnjagangia nĩ mũno gũthiĩ kũndũ. Nĩ ũronire rĩrĩa andũ maranjĩtie kuga Kalonzo, Kalonzo ũrĩa aramũkĩrĩire, tũtikwenda kũruta mũndũ. Candidate witũ ũmũthĩ ũyũ wa kũhũrana na Ruto nĩ Ruto must go. Ũcio nĩwe candidate witũ. Aratinda akiuga tũtirĩ na plan, arenda tũmũhe plan itũ, na ningĩ angĩkorwo tũtirĩ na plan na tũrĩ andũ akĩgu rĩ, aramakio nĩ ithuĩ nĩkĩ? Agĩrĩirwo nĩ gũkena mũno, akometa agakoma nginya akarota. Angĩkorwo andũ aya gũtirĩ ũndũ moĩ rĩ, matirĩ plan rĩ, ũratinda ũkĩmakio nĩo nĩkĩ? Actually Plan itũ tũtingĩmera right now. Tũgũka hau ha plan. Koguo njuge njĩre andũ aitũ atĩrĩ, nĩ tũkũiguithania, no nĩ ũngĩnjũria, na nĩ njĩrĩte aruna akwa, niĩ ndingĩenda tũrute mũndũ mwaka ũyũ. Ndingĩenda o mũndũ athiĩ na mbere na gũkũria kĩama gĩake na gũcaria ũmarubu wake. Kahinda gakinya rĩ, tũiguithanie nũ. Na niĩ tondũ nani ndĩrenda gũtuĩka president wa Kenya rĩ, nĩkĩo ndaiguire ũru mũtumia ũcio agĩthiĩ kuga atĩ Mũgĩkũyũ, atĩ tũtirenda gĩtĩ gĩa president kana kĩa deputy. Ngĩrigwo nĩ Mũgĩkũyũ ũrĩkũ arĩtie nake. Niĩ nĩ ndĩrenda na Agĩkũyũ nĩ marenda njoe gĩtĩ kĩu, no ndirauga no nginya akorwo arĩ niĩ. Angĩkorwo kwaiguithanio ti niĩ nĩ mũndũ ũngĩ rĩ, ũrĩa tũkaiguithania nĩ ngamũnyita mbaru. No kahinda gaka rĩ, twaigĩrĩra mathabu metha-inĩ, Gatonye rĩ, ndĩ mbere, ndĩ mbere na mĩbango ya campaign rĩ, ndĩrĩ o mbere na gũcaria tũthendi rĩ, ndĩrĩ o mbere na gũkorwo mũndũ wĩtagwo Ruto nĩ ndĩmũĩ mũno no hote kũmũrũnda rĩ, ndĩ o mbere, na nĩ ngaiguithia aruna akwa ndĩmere kĩrĩa kĩngĩtũma mahe wĩra ũyũ. Mangĩgetĩkĩra rĩ, gĩthurano gĩgacinda rũcinĩ. Mangĩkarega manjiguithie tũhe mũndũ ũngĩ, niĩ ndirĩ na mbara. Okay. Ta reke tũke ũhoro ũcio wa gweta wa mathabu. Nĩ tũkũririkana ũkĩra Matiang'i oke metha-inĩ na kĩama gĩake, nĩgetha ahote gũ consolidate, gũcokanĩrĩria kura cia gwake mũciĩ, no ndanoka na kĩama gĩake e thĩinĩ wa Jubilee. Nĩ ũrona kaĩ ũndũ ũcio wĩna igece kana ũndũ ũcio woete? Ndiũĩ, niĩ ndamũhete o mataro, na to nginya eke ũrĩa ndĩrauga. Ndamwĩrĩte athiĩ athondeke kĩama acokanĩrĩrie andũ ake nĩgetha ahote kũmacokanĩrĩria, tondũ njĩra ĩmwe ya kũrehe discipline thĩinĩ wa region rĩ nĩ kĩama. Tondũ angĩaga gũthondeka kĩama gĩa kũu no akorwo na andũ aingĩ mũno maramũkararia, na nĩkĩo rĩu ũrona kũu gwake kwĩna thĩna, tondũ andũ a ODM marauga atĩrĩrĩ, tũtingiuma Matiang'i thutha, tondũ nake kĩama kĩrĩa okĩte nakĩo nĩ kĩa Mũgĩkũyũ. Ona rĩu makauga rĩu rĩ okĩte na Jubilee na ithuĩ tũkĩte na ODM, ciama ciothe rĩu no aremwo nĩ gũcokanĩrĩria andũ acio. No rĩu itua rĩu nĩ rĩake gũka Jubilee, gũtirĩ thĩna. Nĩ oke endie kĩama, nĩ oke eyendie, acokanĩrĩrie andũ No ake. Ndĩreciria hena igeca rĩngĩgĩa Gũtirĩ igeca rĩngĩgĩa. Ũhoro wa consolidation ĩyo Gũtirĩ ĩyo ũraria ũhoro wayo. Gũtirĩ igeca rĩngĩgĩa tondũ rĩrĩ gũkũ He namba cingĩũra nĩ ũndũ wa gũtirĩ gũkorwo- gũtirĩ kĩndũ kĩngĩũra, tondũ rĩu wĩra wa kĩama nĩ kwendia kĩama. Na nĩ ngwenda gũtarĩria kũrĩa andũ marauga atĩ Riggy ndarenda ciama ingĩ. Niĩ gũtirĩ kĩama ndĩrathũra tiga iria cia wheelbarrow. Ciama iria ciothe ciĩ mũng'ethanĩro nĩ njega, no mũndũ athiĩ endie kĩama gĩake, tondũ niĩ ndingĩendia kĩama gĩaku. Ta rĩu ndĩrarĩire gatũndũ ndĩrendagia DCP tondũ nĩyo yakwa. Na rĩu kĩrĩa kĩratũma andũ mone ta ndĩratindĩka DCP, ta ndĩrahinyĩrĩria ciama ingĩ rĩ, nĩ tondũ ndĩ very active, ndĩ mũndũ very active, tondũ niĩ ndĩ mũndũ mũruti wĩra, niĩ ndikomaga. Na ningĩ tondũ nĩ njũĩ thĩna ũrĩa twĩ naguo ta rũrĩrĩ na ta bũrũri rĩ, ndingĩkoma, no nginya njokanĩrĩrie andũ nĩgetha tũhote kũingata Ruto. Koguo ndĩrenda kuga atĩrĩ, arĩa othe mena ciama iria twĩ nacio opposition rĩ, ndũthiĩ wendie kĩama. Rigathi wa Gachagua gũtirĩ mũndũ agirĩtie endie kĩama gĩake. Okorwo nĩ Jubilee, tondũ twĩ hamwe rĩ, matiumagare mendie kĩama. Mũndũ endie kĩama gĩake, thoko ĩno nĩ thoko ĩmwe. Mũndũ ahũrĩre irebe kĩama gĩake, andũ maiyũkie kĩama kĩrĩa magwĩka atĩa, makũiyũkia. Hĩndĩ haronekete kaĩ hena mbara ya heho ya DCP na Jubilee. Aca, hatirarĩ mbara heho. Kĩrĩa kĩrarĩ ho rĩ, nĩ andũ aya Tondũ nĩ waragia nĩ andũ- ũhoro wa nĩ andũ- Uhuru nĩ Mbaru andũ- nĩ andũ tofauti, rĩrĩ, nĩ andũ a Ruto mehithĩte thĩinĩ wa Jubilee, na nĩ andũ a Ruto. Ta rĩu ũngĩrora rĩrĩa mũgathe Uhuru wa Kenyatta arokĩrĩirwo rĩ, andũ acio mehithaga Jubilee makauga nĩ a Jubilee na nĩ a Uhuru rĩ, nĩ manjũkagĩrĩra mũno ni mitandao-inĩ na mĩcemanio-inĩ na radio-inĩ. Rĩrĩa mũgathe Uhuru wa Kenyatta arokĩrĩirwo rĩ, matinaria, tondũ arokĩrĩirwo nĩ andũ a Ruto. Maragire kwaria nĩkĩ? Tondũ nĩ andũ a Ruto, matingĩhota kũhũra Ruto, no mehithaga Jubilee. Na nderire Matiang'i, ngĩmwĩra ũyũ rĩ, twatũraga nake akĩngunyanĩra, nĩ mũndũ wa Ruto ũyũ, ũyũ nĩ agũkũrĩa. Ngĩmwĩra ũyũ nĩ wa Ruto ũyũ, na it is evidence, ũyũ nĩ mũndũ wa Ruto, ũyũ nĩ mũndũ wa Ruto. Marehitha gwaku, no nĩ andũ a Ruto. Rĩu no ngĩrendire kũmenya andũ acio biũ biũ nĩ andũ a Ruto rĩ, na Matiang'i ngwĩciria nĩ akwenda akĩrore rĩ, andũ acio nĩ manjũkagĩrĩra mũno makiugaga nĩ ndĩrathũkia upinzani, makĩnyingagĩrĩra, makĩnga nĩ ni mahũraga, matihũraga mũndũ ũngĩ, maugaga nĩ a Jubilee, nĩ a Uhuru. Rĩrĩa Uhuru arokĩrĩirwo rĩ, andũ acio gũtirĩ mũndũ ũraririe. Hĩndĩ ĩyo no okĩirwo nĩ ODM na Ĩĩ, nĩ ODM na andũ a Ruto. Nĩ arokĩrĩirwo mũno. Nĩ ndĩracokire kwaria, ndeto icio irathiĩ thĩ, Matiang'i aracoka nake araria thutha wakwa, no andũ acio metuaga nĩ a Uhuru, nĩ a Jubilee rĩ, andũ acio nĩ andũ a Ruto. Na nderire Matiang'i, no rĩu itua rĩu nĩ rĩake, nĩ akũmenya ũrĩa agwĩka nao. Na ngĩmwĩra andũ acio rĩ, marĩ hakuhĩ kũngũithia na no makũgũithie, no itua nĩ rĩake, tondũ nginya acio amwe maramwĩraga Agĩkũyũ matikwenda kũrũgamia mũndũ rĩ, Ichung'wa nĩ augire nĩ marutaga wĩra nao. Rĩu angĩkorwo nĩ ũrona biũ nĩ andũ a Ruto nĩ ũrenda kũruta wĩra nao rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩkũgiria, tondũ siasa ĩno mũndũ ekaga ũrĩa agwĩka atĩa, ũrĩa akwenda. Koguo njuge mbara ĩyo yarehagwo nĩ andũ acio a Ruto arĩa matuaga nĩ a Jubilee. Matiang'i niĩ na niĩ tũtirĩ thĩna, nĩ twaragia na tũgacira. Uhuru wa Kenyatta, we have no problem at all. Niĩ wĩra wakwa nĩ kũmũgitĩra, tondũ ndingĩenda ahũrwo. Na nĩ ndaugire atĩrĩ, Gatonye, gũtirĩ hĩndĩ ndingiuga nĩ ndĩranyitithania rũrĩrĩ, njuge nĩ nyendete rũrĩrĩ, njuge nĩ ndetagĩra rũrĩrĩ rũrũ, gũcoke gũtuĩke mũtongoria wa rũrĩrĩ ũkoretwo president wa Kenya Uhuru wa Kenyatta arokĩrĩrwo nĩ andũ a Ruto ngirĩte. Ndingĩkorwo itarĩ mũndũ mwega na ngondi aragia ndeto cia ma. No nginya wonanie na ciĩko atĩ ũrĩa maũndũ marĩa ugaga rĩ me ngoro-inĩ. Wĩra wakwa wa mbere nĩ kũnyitithania rũrĩrĩ, nĩ kũrũgitĩra rũtikaninwo, na kũgitĩra atongoria a rũrĩrĩ, na gatagatĩ kao rĩ, mũtongoria ũmwe wa bata mũno rĩ nĩ Uhuru wa Kenyatta. Na gũtirĩ hĩndĩ ndingĩtĩkĩra, na nĩwonaga hĩndĩ ciothe okererwo no nginya ngaria, na ndĩkwaria magatiga. Na wĩra ũcio nĩ ngũthiĩ na mbere na kũruta wĩra ũcio, tondũ Uhuru rĩ, nĩ aritaire, nĩ mũtongoria witũ, nĩ mũthuri wa rũrĩrĩ, nĩ agĩrĩirwo aheo gĩtĩo gĩake na arekwo eke ũrĩa akwenda. Na koguo rĩ, niĩ nderutĩire na ngiuga at any one time gũtirĩ hĩndĩ ngetĩkĩra Uhuru wa Kenyatta agĩrwo gĩtĩo. Koguo ngwenda kwĩra andũ acio a Ruto me thĩinĩ wa Jubilee matige kwĩhitha Jubilee, mathiĩ kwa Ruto, mathiĩ UDA, mahũrane na ithuĩ marĩ UDA, no matige kwĩhitha Jubilee-inĩ. Tondũ nĩkuo mehithaga. Na rĩu nĩ ũrĩa watũmire kũmenyeke biũ andũ acio nĩ arutwo rĩ, nĩ rĩrĩa Ruto na andũ ake marokerire Uhuru rĩ, matinaria. Tondũ okorwo biũ biũ nĩ a Uhuru na nĩ a Jubilee rĩ, nĩ mangĩragitĩire Uhuru wa Kenyatta, matinamũgitĩra. Koguo ĩyo nĩ clear biũ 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 biũ. Tũu nĩ tũkũnia twa Ruto twĩhithĩte thĩinĩ wake wa Jubilee. Na njĩre njĩre Matiang'i tondũ niĩ ndanakwenda maũndũ maingĩ. Andũ acio marĩ gwakwa makĩngũithia acio okorwo nĩ wa gũcera nao tirĩ kũndũ arĩthiĩ, tirĩ kũndũ arĩthiĩ, tondũ nĩ tũmoĩ, nĩ tũĩ mahũthagĩrwo nũ na nĩ makũmũkoroga mũno. Rĩu marageria gũkoroga opposition. Rĩu maugaga atĩrĩrĩ, Rigathi wa Gachagua rĩ, nĩ wathũkia opposition. Rigathi wa Gachagua agĩthũkia opposition yothe, nĩwe opposition ndĩgũkira rĩ, opposition yothe ĩgakua. Rĩu ndĩrakirĩte, andũ othe mararĩra Kenya. Ndĩracoka, ndĩrarĩ rũtha, ndĩrathiĩte rũtha rwa mweri ũmwe, ndĩraugĩte ngacoka mweri wa kerĩ. Kenya yothe rauga rĩu opposition nĩ ĩkuire, rĩu gũtirĩ mũndũ wa kwaria, mũndũ nĩ athire mũno Kasongo, kaĩ gwathire atĩa ekũ mũndũ wa Gachagua. Ndĩracoka, ndĩrarumia thikũ 5, rĩu nĩ kwega. Rĩu rĩ, andũ maugaga ngũthũkia opposition atĩa na niĩ nĩ niĩ opposition, tondũ ndĩkwehuta rĩ, rĩrĩa ndathiĩte rũraya rĩ, nĩ yakuire. Ndathiĩ rũraya mweri ũmwe na nuthu rĩ, gũtirĩ mũndũ ũraria, gũtirĩ mũndũ ũracindana na Ruto, gũtirĩ mũndũ ũratindĩka anything, gũtirĩ mũndũ wĩkaga mĩcemanio. Rĩu January ĩno rĩ, nũ wĩkĩte mĩcemanio tiga Rigathi wa Gachagua? Njĩkĩte mĩcemanio 11, mĩcemanio mĩnene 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 mĩnene. Andũ magacoka matinda makĩrĩa magego, ĩhĩ, Rigathi wa Gachagua rĩ, nĩwe ũteithagia Ruto, ĩ nĩwe ũgatũma Ruto acoke. Ruto angĩaga gũcoka atĩa angĩkorwo gũtirĩ mĩcemanio mwĩkaga? Nĩkĩo gĩtũmaga niĩ njĩke mĩcemanio. Mũkaruta kura kũ mwĩ mĩkawa-inĩ? Mũkaruta kura kũ mwĩ mĩtandao-inĩ? Kura ikoragwo na andũ, no nginya umĩre kũrĩa andũ marĩ. Na niĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, niĩ gĩcigo kĩrĩa ndĩna hinya kĩa Mount Kenya, Nairobi, Kajiado, Narok, nĩ ngaderiva. Niĩ andũ arĩa angĩ niĩ ndiũĩ, niĩ nĩ ngaderiva, tondũ rĩrĩ, niĩ nĩ ndĩraruta wĩra na nĩ thiaga kũrĩa andũ marĩ na nĩ ndĩraruta wĩra mũingĩ mũno wa kwaranĩria na andũ. Gatonye ndokire kuma Mombatha, ngĩka mũcemanio Gĩthũrai, ngiuma Gĩthũrai ngĩthiĩ Engineer, ngiuma Engineer ndĩrarĩ Nyĩrĩ, ndĩrarĩ Kagio.